Mwiroreri abai muhonere athuri mwiroreri wa Kameme TV tukehoka muthenya waku wa Sunday ni muthenya mwega na riu ni wikarite wihariirie nigetha tuthie twi hamwe thiini wa tabarĩra ĩno ya Nditimurano ha tukorwo tukirora maundu maria manene na maria makoretwo magithiũrũrũka na maria makoretwo me matũ-inĩ na kanua-inĩ ka mũingĩ kiumia kiu gĩothe na of course Oro wa cukari ni uhoro gukoretwo kiarĩrĩrio muno thutha wa thirikari onayo kuoneka kainagarari kana ona kaitukanĩirwo minister omwe agatwĩra cukari wĩna thumu ũngĩakũiga ndũrĩ na thumu ũngĩakũiga wĩna thumu wa mercury gwacoka ningĩ rũhonge rũngĩ rwa thirikari rũkaiga gũtirĩ na mercury no ningĩ tuona kwĩna thumu wa lead na copper maũndũ macio mothe na he andũ amwe nao maragĩciria to gũkorwo maũndũ maya ma cukari nĩ mbara ya kĩbiacara ũcio nĩ ũndũ ũmwe to gũkorwo maũndũ maya ma cukari hihi marakĩarĩrĩrio nĩ ũndũ ningĩ tweherere maũndũ marĩa makoretwo kuo megiĩ ungumania na mũno makĩria rũhonge-inĩ rwa NYS macio tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria no o kiumia gĩkĩ no gũgĩkoretwo na maũndũ megiĩ kana kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mbunge nĩ yamũkĩrĩte motion kana itanya rĩa kuga ati kamĩtĩ ĩno yagũkorwo ĩgĩbunjwo mathuthuria kana arĩa marakiuga marora kamĩtĩ ĩno ya EACC gũtirĩ ũndũ wĩkaga no mbeca cia mũingĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra no na nĩyo mũhĩnga guoka nĩ haro ya ngukumio macio na mangĩ maingĩ o ũndũ ũmwe na mĩario ĩrarĩrio nĩ mũhecimiwa Kimani wa Icũng'wa wa kũrĩa mwena wa Kikuyu akiuga kwĩna andũ amwe thĩinĩ wa gĩthirikari arĩa aroiga nĩ anene na aracoka aratũmĩra ciugo kutangatanga so hĩndĩ acomera ciugo kutangatanga ũgakĩrigwo andũ aya anene aroiga nĩ arĩkũ atĩ nĩo mena itanya na ithugunda rĩa kũgiria Deputy President William Ruto agaikorwo akĩyũkia ũhotani kana nĩo maramũcimba macio nĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria no reke ngũmenyithanie na ngenia twĩna thĩinĩ wa studio twĩna mũhecimiwa Gakuya kwerwo atĩ mũhecimiwa ndĩna kaũrũ mũndũ gwĩtwo Gacanio wa Mbũngua na mahinda nĩ makoretwo me mega ona bũrũri wakorwo wĩ mwaki-inĩ mũnene mũno tondũ ndĩreciria to mwaki-inĩ mũnene mũno wa kũhũrana na ndamathia ĩtagwo ya ungumania na hakwa mwene ndĩroiga atĩrĩrĩ no nginya hagĩe na kĩambĩrĩria tondũ gũtirĩ mbara ĩngĩhũranwo ĩtarĩ na kĩambĩrĩria mbara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtũticĩte mũno na ĩgakorwo ĩ mbara ĩrathiĩ ĩkĩhotomaga no ihinda rĩrĩ rĩroneka ĩcinĩte mũno tondũ ĩroneka kinya magoti marĩ pati ya gwĩtĩkĩra gũteithanĩrĩria na gũtũma tũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũhũrana na ndamathi ĩno na ũrĩa ĩrathiĩ rĩ niĩ ngĩũria nĩ andũ matige gũkorwo makĩona tarĩ o merekeirio mbara ĩno no mbara ĩno tũtue nĩ mbara collective tũmĩhũrana nayo ta bũrũri tondũ ndamathi ĩno ndĩngĩtũtwara handũ hega angĩkorwo nĩ tũkũmetĩkĩrĩria atĩ andũ mainũkage na birioni 9 Gatonyo wa Mbũngua andũ magathondeka maica mao ma rũciũ ithuĩ na ithuĩ tũkage ta nguru aca andũ no nginya matwarane akorwo nĩ tũgũthiĩ no mũndũ ndarĩthondekaga atĩ wĩra witũ nĩ kũruta magoti tũkareha tax tũkarengwo mĩcara ya tax ya matax tũgacoka tũkareha biacara-inĩ andũ magacomply igacoka mbeca andũ magathondeka mega kurubu atĩ irĩgĩraga gatirisha ikoimĩra hau Gatonyo no tũroiga igũthe ta andũ a bũrũri nĩ tũregete mũrigo ũrĩa wa magoti tũkue hamwe no magoti tũmone magĩtũcokerera ta ndĩgĩrũtwo ũkũria wa bũrũri no ti mbeca ciĩ mĩhuko ya Kamau kana Njoroge thengio nĩ tũgũka ĩyo nĩ ũcio nĩ ũndũ mũtũgũka tũkĩarĩrĩria kana kwamba kũne reke wa mbere nyambe ngeithie mwĩroreri harĩa arũma arĩa twĩnao gũkũ gwĩtagwo icũrĩ-inĩ cia bũrũri ona arĩa me diaspora ona mũndũ ũcio wĩ Embakasi North ũcio mũrata wakwa mũno ũcio tũkuruhanĩte nake mũno onake tũnyitanĩre mbara-inĩ no ithaa rĩrĩ tũrore marĩa magĩtũgĩrĩtio bũrũri-inĩ na tũmenye ũrĩa tũkũhũrana mũthuri ti Revo ko maũndũ ũrĩa mwena wa Naivasha kwera atĩa mwecimu gũtirĩ na ũru nyambe ngeithie mwĩrori wothe wa Kameme na njuge kũrĩa Rift Valley tũtirĩ na thĩna mũingĩ no maũndũ marĩa ma kawaida ma ciatha nĩ tũkiumĩte kaunti ĩmwe na Koigi no mũhaka kagera hau haitũ agĩũka no njuge Kenya harĩ ĩkinyĩte andũ metĩkĩre ũhoro wa kũhũrana na ndamathi ĩno ya corruption ti wa atongoria iki tondũ rĩu twakĩmatigĩra makĩrũĩra kĩrĩa mwena-inĩ wa corruption ũgakora o enyewe nĩo manjia kwĩhithanĩra na ũkona ta rĩu mũndũ wĩna goodwill njega mũno kuma kwĩ Wanjikũ mũndũ ta Matiang'i akĩanjia kũhũrwo ukona andũ a siasa nĩ manjĩtie kuga nĩ manjia kwĩrekererwo aya angĩ nĩ manjia kũrorwo koguo hau niho ndĩrauga rĩu Wanjikũ harĩa rĩ amenye nĩ ithuĩ twaheanire kura na nĩ ithuĩ twĩna hinya
na mathikiririe muno na maige matu meredi na andu tacio maranjia kuga ati muthenya muna ni kwari makanji kuhana tari mamenye ati 2022 ndiri haraihu. Okay, thank you. Na tugeithio ni muthuri muheshimiwa ti koigwa wa mwere ngugeithania na njira nguhi muno andu aria othe matwiroreire ndimera mageithike na tunyitanire hamwe tondu kiria giturehete haha ni thina wa bururi na thina wa bururi ndungithira andu matanyitanire kurwa naguo. Riu ngwete na njira nguhi na ati ona nie kiumia giki nyonete kiri kiumia kihiu tondu maundu maria makoretwo makiaririria mari ma cukari mari ma ungumania kwa jeno ona ndamaka muno ati kinya ninge kwina housemaid ungi urarehete bilioni ngima ya thigara kundu guku ukarigwo maundu maya marauma nako na njira nguhi njuge atiriri ungumania kiumia-ini giki ukuonekana ta wongererekete muno ukongerereka na njira nene na ngarigwo angikorwo gukorwo hana uguo kiumia giki twerekeire na kiu kingi na kiu kingi Kenya ni guikarika no ningi kiumia-ini o giki ni tuonete ungumanio kianja kwirwirira ni tuiguite andu ta icung'wa makiuga ati bara eno yerekeirio munini wa bururi na ngarigwo muno kiria gigutuma auge uguo tondu riria kwanja kwario miario iyo ikoragwo ya kuhurana na ungumania kugirio korwo na hinya hari miario ingiraririo ni mundu gwitwo kimunya ya kumakania ya kuga andu magirirwo ni manyue cukari ucio rerwo wina thumu ona uhana uguo na matikarie tondu ona mari athungu aria me Ruraya me Ngeretha me America me Australia ni mekuigua maigua ati cukari uria wikuo wina thumu ni mekurega guka. No riu nani ngakiuria o uguo wakiuria atiri we mwenyewe ni aranywa kana ni andu angi kwenda manywe riu nie ngauga atiriri ni tukinyite handu riu reke tutikianjie nani tutikiambia naye mheshimiwa aya ukiambia na kenya rotetirwo wake so kwambiriria na guthio na mbere reke ndikiriria goithia ndeto yambagiriria ha acha reke ndikirora thirikari abotigio ro reke ndikie ni horo ni ugukinya reke tuthiurukane tuiganaine ona ndi mukuru ukimuhenda beigire tako ngakauga atiriri nie ndarora bara eno mundu gwitwo Gatonyeri ni ndirona eno ti bara ya kawaida na ni ngwenda gwicokeria munene wa bururi ngatho nyingi ni gukorwo etikirite kumitongoria maita maingi na uga ni gutongoria na ndatongorie no rita riri haria ungumania kana ndamathi eno ya ungumania etwikite ni renda kurutwo ri na no nginye ruto tondu ni nyoneku na no ndamathi ikuoneka no muhaka yuragwo tondu gutikoragwo kwina wega ngagwa tondu ni ugite piu ne kurwa nayo ona ongorwo kuhana atia atekurora kana andu aria mareka maundu macio ni a nyumba yake kana ni aratake kana ni angi kana ni araisi yake agiuteti akauga gutire mundu ona umwe uguspeo ngakiuga nigetha ndakahota guspea mundu oro wothe ri hari maundu meri agirigwo ni gwiciria gwika na ni iguru riake ameke kuringana na ihi uria mahinda make mahana uria kuona wa mbere ni ndireciria atiri nigetha atorie bara eno ri no gukorwo kwina bata wa gwiciria uria bunge eno ingibunjwo na guthondekwo thirikari njeru thirikari ina mandate makurwa na ungumania itekumaka no kana no ugukorwo akirikirio atungano nake tondu ndirona tari bara ingi hotano munene atari na mandate specific ati bara eno ona ndego stage ndeko hijo mawatho-ini tondu ringi no kuigua kuri andu maranja gukaya makiugaga tangathĩtie mwe in fact ngathĩti ya Sunday Nation ya Saturday Nation nĩ ĩrĩga kuga atĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo vetting na matiagĩrĩirwo nĩ kũ-investigate na ĩngĩ ĩgacoka ĩkauga hao kwĩna na kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩo na namba na ũndũ ũcio ndũngĩhoteka wa kerĩ wa mũico rĩ angĩkorwo ũguo ndekuona nĩguo nĩyo njĩra ĩrĩa
njega ya kuhota kurwa na mbara eno ri no wecirie gwika ta mutongoria wa Taki umuthi mutongoria wa Taki aranyite andu ari othe mabingaga uria korwo kiroto giake kana ndiu niki kiratumire no ara declare state of emergency umuthi uturaria nawe ekirite thiini andu 60,000 detention without trial gauga atiri no gukorwo nake munene ahota kurikoyo acha kuri andu mekritwo detention kuri mahingiro no uria ndeuga kwina state of emergency iria irahe munene powers cia kuhota kunyita andu aria othe tondu ni aingi muno andu ayo othe nigetha makahotekeka gwikirwo kinyari no mwaka munene akorwo na powers gatonya ruti haha ri no ngera kuigia tutaririe atwiri atiriri bururi uyu witu ri muthamaki wa bururi ni ari na sovereign power ya state of emergency tondu takikire kuo ri does the president kana muthamaki wa bururi wa Kenya ni ara enjoy the same within our constitution atucokerie nigetha twire njuge atiriri agikorwo hari kindu kirabatarania mbara-ini no munene angikorwo atari nakio tondu na ne atwira andu watho wa kumuhotithia andu mahingiritwo 60,000 number kuria Taki without trial Kenya ituri without trial ri na kogi ni warugama gotuko na muthenya ndikamahutie ria keri ri no tukurikia kogi ari othe-ini atire nani kugaga ni ne njuwe ati ba atire reke ngwe akejuria reke njuge tigicoki wendaga unyitire no acha jagereirwo ndi jokia kiuria atire arathi atire na ndu no muhaka metikire aria hi mana thie through systems ta cia kwiruta uhoro wa haro ri nimo ungithie handu hena thuri kana mukirwa na andu mundu amba kuhura rithathi imwe niguo menye ki kana muge kugire oikie ndia muti haria ikite atia umenye haria harikire president ni araheanire intention yake na rithathi ni rahurirwo yo aya ngi othe urona ni uraigua ni cio thu kuri nie acio othe makianjia kugamba nio urona nio thu a bururi uriku tondu magigukorwo magisupport president no ti kwanjia gwiciria 2022 koguo rithathi no ahuranire nayo augire Kenya kwina corruption na corruption niyo kindu kiria kinene gitigigiriria vision 2030 ona 2022 yo ireme akiuga akihura rithathi iriku ayo othe urona manjitie gucokia rithathi iyo mweri nio raigua makiuga ati gwikwo audit ya kuma 1963 mundu akauma haha taru ni onire ndware agithie kuoya community akauga ithue twe business people acukari na ithue turekwa atia koguo kona atiri andu acio othe manjia kwaria ni aria makoretwo mahutanitie na ki na mangirorwo muno no makorwo hihi mahutanitie na ungumania ndira kuga ni mahuta no tondu ndukianjia kwaria na ndu urekwo ineke nduri urerwo we nduri ura onongikirwo ukiriho ri ithiti uthi gotini withiture koguo kona ni marageria ku intimidate president no kiria marariganirwo ni ati uhoro ucio wa ungumania uingirite Wanjiku uria nginya haria thi koguo tha ici no menye hatire mundu nginyona muheshimiwa we haha waingirire giti kiu giake atakuga ati ni ndira support Uhuru wa Kenyatta makariganirwo riu ni ati Uhuru wa Kenyatta ni eranire uria angenda gwikira Wanjiku koguo mambe mamu support ni magakorwo na ki na angikorwo hena issue ya corruption onao ma support no matige kumihura riu haro no ihanite tetigeirwo andu eri itigeirwo mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta na Raila kaba kwaria ma acio eri no ayangi matirenda kuhutio mahutio ni tura ukona andu ni manja gucokanira kiria ithu ni tura tutigeke campaign riu ginya ni majitie kurumana ukaigua mundu taru ucio mwagweta mheshimiwa Waicungu akigeria kuga ati sisi ni team kutangatanga iyo ni arrogance iria tutagirirwo na ndageciria ati niwe wina monopoly ya gukorwo ati we niwe wina kura yake nemwe kiria kitani kuheo kura ni andu na tiwe waheagwo ni tondu supportaga agenda ya Uhuru koguo ni merwo atiriri no hoke ngero nene muno ati mageciria ati 2022 Wanjiku ni uria wa 2027
2017 koguo ithuĩ na media na andũ arĩa angĩ maikare makĩraga Wanjikũ atĩ this is the time ya gũcenjia na ĩtĩkĩre kũmenya atĩ andũ aya othe mararia ũmenye media ndĩhenanagia clip ici igacokerwo rĩ o hĩndĩ ũyũ na history na mamenye atĩrĩrĩ nĩ tũramarora na nikero no na uga ate ohoro cio thio horo ne bunge thikiriria ndaretia bo thikiriria ate tungiuga ate ne bunge ai ne maza nake atuke dominator thikiriria ate kugituika ate ne bunge egutuika ate niwe kuhura na ungumania na ingi othe ni macamite cukari ukaigua he kiria hena kauke macamite ni hau korwo hena thina wa mbere ne kwamba kuria mheshimiwa ugwithwo kwa igwa mwere na gitio kinene muno proposal yake ya kubuja bunge aberirikane onake tiga neho Wanjikũ wa mutigire akimuikia na huheini onake angire senate na rangitikirite kwenda kwirwo inuke uguo amenye atiriri nyumba eno icirirwo ndiri araika magoka kuri thure gwa Kenya koguo atige gwiciria ameku ati buthu ati kwena angi mangiuka matuke ati ni waraika uguo amberiganirwo na ihinda riake riria ahetwo na Wanjikũ ni hituke ni mahinda tondu riri Wanjikũ no oramurega koguo tikuria taroria wira kure gwa wira urarego njoke thie mbaigire njugi undu umwe njuge makinya makere maria twi mbara-ini ya kuhurana na ndamathi ya ungumania ri twamba turirikane ndi turathire gacunji kanene garitu muno gatonyo wa Mbũgua gacunji turathire tugetha giti gia Kenya kia president witagwo Uhuru turathigina muno na Kenya marathigina muno no ni undu wa Jehova ri thutha wa gukorwo twakinya mwisho wa uhoro ona maraga arakorwo riu ni mundu ni maraga uguthikiriria na mundu kuona na tondu agitwo cira wa mbere ri ni ta mundu tonete no wa keri ri aturi ta mundu kanywirire tondu ukanyura ni umenya kerita riu ri na o hau muthuri na kuria na ngira korirwo agitukira heho muno agitucokia gwikoma barari arauga riu ni tukuruta wira hamwe na riu nindetikira tuhadicikiri tuthie na mbere tukurie Kenya koguo ndireciria thu citũ nĩ cieherete na mwathani agoka agacikia kũndũ gwĩtagwo andũ magakorwo mararia ta andũ a bũrũri ũmwe ndĩrĩa tourism ta andũ metagwo a Kenya na Kenya gũtirĩ Kenya ĩtarĩ complete are you sure tũraria ta andũ a bũrũri ũmwe reke twarie tiga na maũndũ maya marerehe ma gĩũteti tondũ maũndũ marerehe ma especially harũ-inĩ ya ungumania tũraria kĩmwe maũndũ maya marerehe ma ũteti reke ngwĩre kuma hĩndĩ ya handshake reke ngwĩre Kenya yatũkire meri ono waririkana handshake ri ndi involve andu amwe yacirirwo cira wa thuri eri magithike heri-ini mariri muthuri umwe akirwo riu thoma statement agithoma haria egwitwo nyumba nene itagwo kiria egwitwo tumetaga nyumba ya munene haria Harambee House muthuri agithoma statement no muririkane atiriri gutiri mundu tari na timu yake uhuru na timu ya deputy president na ya na kiama gĩtongoretio nĩ secretary general na ndamainvolvire koguo kinya kĩama kĩarĩ kando nake mũthuri ũgwĩtwo Raila agĩũka handshake nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩtwamenya nĩ history ĩrĩa tũkĩire gĩkĩ nĩ kĩgio kĩngĩratũgiire nĩ ũndũ wa nyamũ ciĩtagwo preconditions Uhuru akĩambĩrĩria kwĩrwo Raila mũtanacemania wamba mwĩke ũũ ũhoro ũcio rĩ makimenya haha gakona-inĩ tiho aratiho akorwo nĩ tũkũrĩkia nake mũndũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka mena mũndũ wake ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi na timu ĩyo ĩngĩ ĩyo nayo rĩ Raila nake agĩũka timu ĩkando wĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere rĩu twĩ haro ya ungumania rĩ nĩ twarĩkanĩra na handshake twathiĩ tutindĩkĩte mbara tondũ mbara ĩyo ĩngĩ next nĩ mbara ya kũrũa na ungumania mbara ya ungumania ũmũthĩ rĩ thĩinĩ wa Jubilee tondũ ũngĩmerora rĩ ndĩrĩ opposition yatũranĩtie Jubilee maya tondũ ithe ti mũndũ wĩtagwo andũ arĩa ũrarehire list ya kambuni 200 thĩinĩ wa mbunge ireha cukari ndanacirehe nĩ kĩa wega aracirehire nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa wakanĩte rĩu tũkinyĩte handũ na harĩa tũkinyĩte timu nĩ igĩrĩ hena timu ya mũrũ wa Jomo na hena timu ya namba igĩrĩ na timu icio rĩu nĩ hĩndĩ ya kwanũrana mwaki ũyũ wĩ igũrũ ũhana ũguo na nĩ wakwaria maũndũ ũrĩa mahana na mario cararũkũ to makwario cararũkũ mũndũ wĩtwo Gatonye andũ arĩa mekũhĩa no ithuĩ
na Wanjikũ nĩ akũrutĩrwo wĩra hĩndĩ ĩyo. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ niĩ Gatonye mbara ĩno ĩgĩcirirwo nĩguo ona twambe tũcire ũndũ ũguo twĩrane atĩ reke andũ matige kuona tarĩ o maroreirio mbara atĩ wahutio handũ ukamenya Kamau witũ nĩ arehaga gacukari koguo ũkona nĩ ithuĩ twarorwo amwe metĩkĩtie mbara ĩno nĩ ũteti hau ĩkinyĩte nĩ ndĩro ũrarorire ũrarorire mũthuri mũteti ũmwe ũrĩa ũroigĩte thĩinĩ wa Eldoret akĩgĩkũũ kĩrĩa gĩkũũ kĩmenye gĩthiĩte biacara na gĩtikanagerie kũrũgama gĩtĩ kũu wĩtagwo Sudi rĩu ningĩ aracokeria arauga atĩrĩrĩ angorwo nĩ tũgwĩka nyamũ cigwĩtwo lifestyle audit twambĩrĩria na Njomo Mũthee tũgĩcoka Njomo Mũriũ andũ rĩu kona rĩu nĩ ithũrũ mena rĩo na hena kĩndũ gĩtagwo kũhũthia kana ũteti wa Tonye thĩinĩ wa mbara ĩno tũgakiuga atĩrĩrĩ Gatonye tukimecirire na nigetha muthuri ugwitwo Koigwa Mwere ahota kurunga icuri cia mĩario ri ni atwĩre atĩrĩrĩ ni atĩ atogire gwĩka to twĩ nyũmba ĩmwe rĩu na nyũmba ĩmwe rĩu yahota gukorwo nĩ gũcetwo rĩu nĩ mwaki ũrakana mũno na mũno. All right, mheshimiwa Koigwa. Reke njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ cira ũrĩa tũracira handũ tiguo kũnina thĩna ũrĩa wĩ mbere itũ no wega o andũ maheo mweke wa gwĩkia mũgambo wao ũkonainie na kĩhonia kĩrĩa bũrũri ũrabatara nĩgetha mũrimũ ũyũ tũhote kũũhonia na mũheshimiwa nĩ agweta wega uga atĩrĩ mbara ĩrĩa ĩ mbere itũ nĩ ũndũ wa ũnene wayo rĩ kana thĩna ũrĩa wĩ mbere itũ nĩ ũndũ wa wariĩ waguo rĩ nĩ ũhotete kũgayũkania bũrũri mũgima bũrũri ũyũ watukanĩte maita maigana merĩ kuma thĩ nginya kuma igũrũ nginya thĩ na kuma igũrũ gũka thĩ na ciama iria ciĩkuo nĩ njatũkanu na ongorwo ciama nĩ njatũkanu ona mbunge no njatũkanu na koguo kũrĩ na iremithia nyingĩ iria ciĩharĩirie kũraga mbara ĩno ĩkue na ndĩgathiĩ na mbere no ũmenye twanakorwo kuo hĩndĩ ĩngĩ ona gũtuĩka niĩ matukũ-inĩ marĩa ngoretwo bũrũri-inĩ ũyũ ndirĩ ndona wĩingĩ wa ungumania ta ũrĩa rĩu nyonete ihinda-inĩ rĩrĩ ũũ atĩ korwo no twarie ma mũndũ ũgwĩtwo Gatonye korwo nĩ bũrũri ũngĩ wa rũraya kũndũ ta Amerika kana rũraya kana Australia kana New Zealand thirikari ndĩngĩrĩ ho especially angĩkorwo nĩ thirikari ĩtongoretio nĩ mũnene ta President Uhuru ũraregana na ungumania ũyũ wĩkuo nĩ ũngĩkorwo arĩ wa mbere kuga nĩ ndĩrenda mahinya ma kũrũa na ungumania ũyũ tondũ ungumania ti kĩndũ kĩ raithi aungumania me thirikari-inĩ me kanitha-inĩ marĩ makambuni-inĩ marĩ kũndũ guothe andũ aya ũkũrũa nao atĩa ũtarĩ na ũhoti kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwĩyũragia kũndũ ta China rĩ aungumania nĩ rithathi mahũragwo wanyitwo ũkaigwo harĩ ũkahũrwo rithathi ũkarĩkĩrio kũringana na watho na niĩ ndirauga tũtikarũmĩrĩre watho ona Cuba marũĩte na ungumania na kũhũthĩra watho na nĩkĩo gĩtũmire njuge atĩrĩrĩ president angĩkorwo atarĩ na mawatho macio no aritae ti kũritaya arisign auge nĩ abunja mbunge na nĩ ekwenda raia aikia kura mamũthurĩre andũ arĩa ekũnyitanĩra nao kũnina ungumania bũrũri-inĩ na arĩkia ahĩtũka gĩthurano kĩu nĩ egũkorwo ahetwo mandate ya gũthondeka watho ũrĩa ekũbatara nĩgetha ahote kũnina age gwĩka ũguo auge ndigũtharia mbunge na ndigũtharia thirikari na niĩ ngũkorwo ndĩho no mũhaka akorwo na oneho nĩ ararikwaya powers tatiga wone ũrĩa bũrũri ũkũinaina ũguo ũraigua Sudi makĩaria rĩ nĩ tũtige kũmaira no aigua na mũndũ ndairaga mbara ona karwagĩ nĩwona gakĩgirio kome thuya no ĩgirio kome thuya ũgĩciragia atĩ nĩ kĩndũ kĩnini no ĩngĩingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ũguo ndakwĩra ndũgũkoma rĩu na njĩra nguhĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ tũrarikwoya kĩndũ gĩtwo state of emergency na mbunge ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhetũkia watho ta ũcio atĩ nĩ kwagĩa na emergency ĩreke kũhetũkia tũmenye mbunge ĩno ĩ mbara-inĩ na mũingĩ wa bũrũri
nuona nigetha watungana na mubunge ukamenya ino ni thu uyu ti mundu aragutwara kuria aragutwara no anyita kiria kiratuma njike uguo koguo ngakiuga atiriri ndarora ndirona njira ingi na no ndigwo kiria gigutuma ngikorwo andu ati ngumania ri ayeri me haha ri revo na muheshimiwa ri ndikuona gitumi kiria mararemwo ni kunyitanira nani kuga atiriri tera wa mwire atiri turorete hi guthie tande tuira turonira cia Zimbabwe kana cia Ethiopia ona kwata korogwe ni ukuona riu tari tucoke hau agweta thini wa Zimbabwe ri tuonire meka mapinduzi civilized muno muno na tukiuga atiriri ni meka Africa kiria kindu gigwitwo gitio no riu ri ni uronire ria kurekekire ni uronire Ethiopia ria kurekekire tuguthi break maraikagirio guruneti ri maraikagirio ni undu wa gukorwo makigeria kurutira kwehereria mabururi mao mathina mamwe mamo ni tuguthi break na ni tugucokereria thutha ndeka itararaya kwa tugatara ni turacoka akirwo me thirikari-ini